Ciana itanyiheire milioni 1 ni nyitagwo ni murimu wa TB o mwaka. Hari cio ciana 140 ni ikuaga kumana na murimu uyu, guku thirikari ikiuga githiniko kiria kinene ni gukinyira ciana iria iri na murimu uyu niguo gucihe urigitani. Out of the possible 10% of the children needed to be put on TB, we've only been managing less than that, 7.5, sometimes 8%, translating to about 7,000 children. One of the greatest challenges that our healthcare workers are facing is diagnosing children with TB and doing that in good time. This is because some of the signs and symptoms that we've been hearing today present like many other childhood conditions. Ningĩ ithengithe rĩngĩ harĩ kũrũa na TB ya ciana rĩkoretwo rĩkũhe ciana ici dawa, kuona atĩ manyuaga dawa itanyiheire 8 o mũthenya handũ-inĩ ha mĩeri 6. Kaingĩ ciana nĩ iregaga kunywa dawa ici kumana na ururu wacio. Hizi dawa ni mingi sana kwa mtoto. Hata mimi mwenyewe huwa namhurumia vile nampatia, but inabidi nimpatie. Dawa zote vile zimepakiwa zinakaa kama dawa moja. Kwa hivyo inamaanisha inakuwa changamoto kwa mama, especially zile wiki za kwanza, ana confuse ni dawa gani atampea maybe 2 na ni gani atampea 3. No rugano ruru ni rutanyitwo gucenjia thutha wa dawa njeru ya TB kuruguririo Kenya iria munyuire wayo ni muhuthu. Dawa ino iraikio mai-ini na ya mumuthuka mwana akaheo. Ningĩ irerikana gukorwo na mucamo mwega wa ndare. As a country, we are proudly to say that there is now a new formulation which is friendly to our children. And now it is available in all our 9,000 outlets in this country. People now can access. I believe very clearly in the direction we have taken to deal with the issue of TB. Kenya will be the first country to curb the issues of TB to almost zero as soon as possible. Dawa ino ningĩ nĩ irerikana kunyihia mũigana wa dawa iria iranyuagwo, kuona atĩ mwana arĩnyuaga dawa 3 tu mĩeri 2 ya mbere na gucoka kunywa 2 tu mĩeri 4 ya mũthia. Dawa ino iriheanagwo hatarĩ marĩhi kũrĩ ciana iria cianyitikana na mũrimũ wa TB. Harĩ njama ciothe cia TB bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kĩa njama icio nĩ ciana. Mwaka-inĩ wa 2015, Kenya yaribotire njama 6,900 cia ciana ciĩ thĩ wa mĩaka 14. Mũrimũ wa TB ũngĩaga kũrigitwo no wĩige mwana ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ ũtumumu, kwaga kũigua, gũkua mwena ũmwe na kũgĩa na wathe wa meciria. Gĩthĩnĩko kĩa aciari gĩa gwĩcũrania ũrĩa mekũhe ciana ciao dawa makĩria ya 8 rĩu nĩ gĩgũkinya mũthia. Rĩu kũhe mwana dawa ya TB kũrĩkoragwo kũrĩ kaũndũ kahũthũ, o kuoya dawa, gũikia maĩ-inĩ, gukoroga na kuhe mwana dawa iyo iria mucamo wayo uratuika ni mucamo mwana egukenera. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.